Gĩtawa ng'a wa mathumo ithiĩ wa mbere ya njano twacoka oho rĩngĩ nigetha tunyorokie wega na tutenderie ndeto ĩno ya mũirĩtu ũte mũhiku ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhoya kĩrathimo. Nĩndatarĩria wega ndoiga ona ngoro mũirĩtu ũcio ũte mũhiku nĩ atuĩtwo kĩhĩĩ kĩa mũciĩ nĩ arabatara kũruta indo iria ciĩtagwo cia kuohora ciana ciake nigetha ciana ciake ituĩke cia kũhingũrĩrwo gwĩka maũndũ nigetha itikanagĩe kĩagararu nigetha arĩa maciaranĩirwo nao matuĩke kũhingũrĩrwo nĩwe. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, rũracio rwa Mũgĩkũyũ rũgaĩtwo maita mana, yani rwĩ marũngo mana. Irũngo rĩa mbere nĩ rĩrĩa twĩtaga rĩa mbũri cia mĩrongo na ndongoria nyene. Mbũri cia mĩrongo itongoragio nĩ mwatĩ na harika, na ti kũndũ guothe mbũri cia mĩrongo itongoragio nĩ mwatĩ na harika. Nĩ wega kuuga ũguo tondũ kwĩ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga kana ng'ongo kana nyũmba ũthiaga ũgakora metagia mbũri ingĩ cia gũthĩnjwo, ta wahota gũkora ĩgĩtwo nĩ ngoima ya tĩri, ya ũira, ya gĩthaka, marĩtwa ta mau, na ũgathiĩ ũgakora gũtirĩ mwatĩ na harika. Koguo ti mothoni mothe ta ũrĩa andũ mendaga gwĩciria makoragwo makĩrutwo mwatĩ na harika. Angĩkorwo ti mothoni mothe marakĩrutwo mwatĩ na harika rĩ, mwatĩ na harika irutagwo kana cinengeranagwo nĩ mwanake ũrĩa ũrahikania. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ angĩkorwo we ti mũhiku ndangĩruta mwatĩ na harika, ndangĩruta mbũri ya gĩthaka, ndangĩruta ya ũira, ndangĩruta ya tĩri, indo icio ciothe ndongoria cia mĩrongo mũirĩtu ũte mũhiku ndangĩruta na ndagĩrĩire gũkorwo akĩruta. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ athuri twakorwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũirĩtu ũyũ ũrenda kũhika, tũtigetagie mwatĩ na harika, tũtigetagie mbũri ya gĩthaka, atĩ tondũ tũtigetagie mbũri ya ũira, atĩ tondũ airĩtu arĩa angĩ nĩ mararuta na mũirĩtu ũcio ndagĩrĩire kũracĩrio, agĩrĩire kũhoerwo kĩrathimo. Kũhoya kĩrathimo nĩ kuuga arute indo nyinyi nigetha ahingũrĩre arĩa maciaranĩirwo nao na ahingũre magongona ma ciana ciake cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Agacoka ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩrongo, angĩkorwo arĩa nyina arĩa mahikĩte kana arĩa mena athuri mararuta kwa mũhiano ta mbũri 100 kana mbũri 120, we agetĩkĩrio arute mbũri nyinyi ta mbũri 20 kana mbũri 30 depending na ũrĩa arĩa nyina marakĩruta mbũri nyingĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka icio ekũruta, ndakae kũruta ciothe irĩ mbeca, atigĩrĩre nĩ aruta cigana ũna irĩ nginya na mahũngũ. Kwa mũhiano no arute nginya na mahũngũ ĩmwe, kĩndũ ta kamori, kana atware mbũri ta 5 kana atware mbũri ta 3, nigetha njiarwa ciake ingĩgathiĩ mothoni-inĩ mahike kana mahikanie kũndũ kũrutagwo indo icio cia thakame, matikagarara nyina wao. Koguo nĩ wega onokorwo nĩ mbũri 2 kana 3, mũirĩtu ũcio ũtarĩ mũhiku atigĩrĩrwo thĩinĩ wa mĩrongo nĩ aruta, nigetha njiarwa ciake ingĩgathiĩ handũ ituĩke nĩ igetio indo icio ciĩ nginya na mahũngũ, matigakorwo magararĩte nyina wao. Koguo irũngo rĩu rĩa mbere rĩa mĩrongo rĩagĩrĩire gũkorwo rĩkĩrorwo ũguo. Tũingĩre irũngo rĩa kerĩ rĩtagwo rĩa ndĩa. Ndĩa nĩ kuuga nĩ indo iria cirĩagwo nĩ mũhĩrĩga, tondũ tugaga ndĩa nĩ ya mũhĩrĩga. Na koguo mũirĩtu ũyũ no mũhaka arĩrwo nĩ mũhĩrĩga wao nigetha we onake tondũ ndanahika angĩkarĩa kana atumia arĩa a kũu aciarĩtwo rĩ, mangĩgoka magayane mĩtũrĩ, mangĩgoka magayane indo iria ikuo kana indo iria irutagwo rĩ, nĩ agakorwo arĩ na kĩagararu gĩa gũkorwo we nĩ ararĩa indo icio. So rĩu agoka akarehe indo icio, akarehe ũhoro-inĩ wĩgiĩ ndĩa, nayo ĩgaĩtwo maita merĩ. Hena ndĩa tũngĩaria ũhoro wayo tuge nĩ ndĩa ya mahiũ, ũguo nĩ kuuga nĩ indo cia thakame, indo iria ithĩnjagwo ikarĩo. Indo cia thakame cia gũthĩnjwo ikoragwo igaĩtwo maita matatũ, hena thenge, hena ngoima na hena ndegwa. Na ndoiga hena ndegwa tondũ kwĩ mĩhĩrĩga ĩtagia ndegwa handũ-inĩ ha thenge. Kumanagia na hau rĩu nĩ wega gũkũrĩkana mũirĩtu ũrĩa mũhiku rĩngĩ na rĩngĩ egwĩtagio ngoima 10 kana egwĩtagio ngoima 7 ta icio. Mũirĩtu ũte mũhiku agetio ngoima ta 2. No nĩ wega mũno gũkũrana, tigai kũruta ngoima 1 nigetha andũ matikae gũtharana nyama. Tondũ no wĩte andũ ũgĩciria nĩ kwĩruta ũreruta ho na ndũrenda kũruta indo nyingĩ, ũkore nĩ kũrumĩrwo warumĩrwo ciana, tondũ andũ nĩ megũka mũndũ oke aheo kanyama kaigana ũũ,
handu ha acokie ngatho oige Wanjiru witu kana Wanjiku witu urwendwo ni andu, wendwo ni indo na wendwo ni Ngai ri, uigue morie yani nyumire Nairobi njuke ndie karubaru kamwe. Koguo tiga kureka andu moke makugeke na we gwiciragia ni kirathimo orahoya. Oguo ni wega urute kindu gikurio ni andu na matigatharane. Ona utuika thiini wa gikundi twaragia uhoro wa mambura ni njuno. Riu ni wega ona tukiuga mambura ni njuno tugakurana, ti wega andu matharane kiria marakurathima nakio. Tugacoka tukagia na kindu kingi kirathimaga muiritu gitagwo ndia ya mugunda. Ndia ya mugunda ni indo ta marigo, ikwa, igwa. Indo icio ciothe gutire kindu gitari kirira giakio. Na kiria gitumaga twarie uhoro wa marigo, twaragia uhoro wa marigo turongoreirie ati marigo maya ni maria mari maharia iciariro. Uria mutumia uyu haria iciariro ti nyina wao haria eruteine atumia mahihagia marigo hau. Marigo maya nimo maya na mau makorwo merigu, tondu mundu wanja aturaga erigu wa murume na ni rigu muhiu, ni rigu uria wiragwo nduhoraga. Koguo akarongorerio maundu mau mothe, akarongorerio uhoro wigie gikwa hinya uria, akarongorerio uhoro wigie kigwa marungo maria. Na tondu onawe maundu maya mothe no urikinyukia ri, nona angorwo no ukiri na uhoro wigie gugituika ndunahika ri, uragia ruciaro ni tondu he mundu uraria rigu waku na tikuga ni mugandu. Koguo na njira nguhi uria ndirenda kuga atiriri, muhiriga ndungiimwo ndieyo, ndugwitio na uingi ta uria mundu wina muthuri etagio, no ni ugwitio kindu kinini. Kuma hau hena kindu gitagwo gitumbi. Gitumbi ni njohi ikanyuo ni muhiriga. Nigetha njohi ino muiritu ndangitio njohi, muiritu uria te muhiku ndangitio njohi iganaine na muiritu uria muhiku. Niki? Ni tondu thiini wa ugai wa njohi ni tuga hena njohi ya atumia muhiriga, athuri a muhiriga, hena ithe wa muiritu, ithe wa mwanake. Uguo hena murora na hena ya kuna njohi. Riu ngiruthiriria ni ukuona no muhaka eri nyiha, tondu handu haha ri ni hatire hindi hari korwo hena ithe wa mwanake. Uguo muiritu njohi yake nyihe no muhaka arigitio njohi, tondu nacio ciana ciake ongo ni mwanake wake ri kuria arithie githimo ndarikinyuirwo njohi. Mwana uyu uroka kumwitanya ciara muka wa murwe we akanyuirwo njohi na we ndanyuirirwo njohi. Riu tukaruthiriria tukona mathina ma muthemba ucio ni wega kumehuga, tutikae gukorwo turareherwa kunyitia tugicira ni rwa kuregeria. Kumanagia na hu tukagia na indo cia maha. Indo cia maha igaitwo maita matano itongoretio ni mburi cietagwo ciogendi. Icio ni ababa munyinyi kana ababa mukuru kana andu ario ithe kana ario aithe mukuru, aithe wa muiritu uyu. Makanengerwo kindu kinini nigetha ugendi ucio ndukae gutuika ni worira. Hena mburi icio cietagwo cia uihwa nacio ikanengerwo mama. Icio no muhaka inengerwo nigetha mama wa ciana ciake moe kirathimo kiu. Wona twarikia kuma hau tukaingira indo cia muthuri. Thiini wa indo ici cia muthuri nacio ni ire bata wacio na ni bata munene tika bata kanini, tondu indo icio nacio cinengagirwo mama nigetha mama muthuri nigetha muthuri nake arekererie kirathimo. Itongoragio ni indo cia muthuri cietagwo rurigi, ni indo ta muringiti, kabuti, arau, kihembe kia uki. Ona waga kuruta indo ciothe iria cietagio nguri na njungwa na nduri, muhuro wa igwa na rugara rwa igatari, ukaruta tuindo tuu nigetha turugamire indo cia muthuri. Indo cia mutumia no muhaka nacio ikarutwo, nicio cietagwo ngoro, tondu itongoragio ni nguo ya ngoro. Hena nyungu, hena macuka na kumanagia na hau hena kiondo. Indo icio nacio cikarutwo ikanengerwo mutumia, no ndugutinda ugitio indo iria ndikiru ta ithanwa, ndigithu, mukwa wa ngu, kindu gigwitwo ngu. Indo icio ciothe ndugutinda ugitio angikorwo ndukire muhiku, tondu ni ire kirira giacio kiria gitumaga cigitio. Na muno cietagio kihumo giacio kiumanite na uria muiritu ahithukiirwo kana ahikire atumitwo ki. No ni kuri kindu kingi kingikorwo gikirutwo angikorwo nyumba iyo yanyu ni ire indo cia mugambo, na angikorwo ndikire indo cia mugambo gukanyuo kinya kia njohi, magakiaraniria makerana ithue gutire indo cia mugambo, no mungigathie muikare thi muone nyumba ino yanyu gwi kindu muritagia kia airitu ri muretikirie. Koguo muiritu ucio ageka uguo, uguo akerwo ni ahoya kirathimo. No ni wega thiini wa indo icio cia tumia na cia rume turuthiririe indo iria muiritu te muhiku atagire gukorwo agitio.
kwa muhiano muiretu uta muhiku ndagire gukorwo agitio wauri toria tugire ndagire gwitio mwati na harika ndagire gwitio wauri ndagire gwitio thome ndagire gwitio rugito ndagire gwitio ruhiu rwa njora indo icio ciothe muiretu uta muhiku ndagire gukorwo agitio tondu cigitumi ciikirira giacio nikigitumaga cirutwo riu gwiciria ndahota gukurikarikiria hanini uhoro-ini kana kumurikarikeria hanini uhoro-ini wigie muiretu ucio uta muhiku na twahota gukurana ati muiretu ucio uta muhiku ona angikorwo ni atuirwo kihi kia mucii ni ahoe kirathimo tondu igongona ria kuhoya kirathimo ni ya kuohora njiarwa ciake na kuohora aria maciaranirwo nake na ndakae kuga ndekuruta indo icio ati tondu ni atuirwo kihi kia mucii mungirondwo ni Ngai mwendwo ni andu na mwendwo ni indo muthie na mbere na gusubscribe thiini wa channel ino ya Mwatu wa Mugikuyu iyo niyo irehire ria inene mungindihana ni ngatho.